ngakunyita ugani rucini rungero wega ngihoka uri ukuraria thayo guku ni kwa Moses Kanyira TV tukingetie maria mamuteto gatheti-ini muthi wa Friday na ngagikihoka ura kuraria ro wega ona ni na timu yakwa turi kuraria ro wega na ngagikihoka Ngai no akumenyereire na ithu no atumenyereire andu mathie na mbere gukorwo makihoya makiria na makiria ona andu makihoyaga andu makorwo makigitira kumana na kihoma giki gia corona kana gia covid-19 na andu matige gukioya kihoma giki tari itheru ni kihoma kiuru muno ni kihoma king'uki muno to ne githiete na mbere kuraga na bana ne andu mabũrũri-inĩ ma nanja ona gũkũ andũ no mathiĩte na mbere na kũnyitwo nĩ mũrimũ ona gũkua koguo rekei twĩtĩkĩre ithuothe tutige kuona atĩ tarĩ thirikari ĩrekĩra kafyu kana thirikari ĩrakwĩra atĩ wĩthambe moko kana ĩgakwĩra ndũkaume haha ũthiĩ haha atĩ ũkona tarĩ ũndũ mũũru thirikari ĩreka. Thirikari nĩ kũgitĩra ĩrakũgitĩra na ũguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya ũyũ ti thĩna wa thirikari ũyũ nĩ thĩna wa mũndũ oro wothe. Ũkĩrĩ ũguo reke rĩu tũnyitanĩre nyitanire tung'etie maria mamutetwo rangi na ngwihoka mundu wakwa wa kamera mwena ucio ni ararora kana mwena ucio video ni irathaka nigetha tukorwo tukimenya kana tuli on air ka tuli sawa sawa ka tuli live gugitigirira tutinagethie kana tutinagethie rĩera-inĩ tutari kiria nguciria mwena ũrĩa ũngĩ macini rĩngĩ nĩ ĩragĩthaka ona gũgĩtuĩka haha ndĩrona macini tena thĩna hanini no rĩu nĩtũgũthiĩ na mbere anjĩra macini nĩ njega. Rĩu tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga headline cash for needed health workers in tight budget. Rĩu thirikari nĩ yongereire kigina hari andu aria mafatari neo need aria na mafataro ma mwanya undu umwe na kana thiini wa budget ya andu aria kura andu aria na mafataro ma mwanya ni andu aria akuru na andu aria mari ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na andu aria makiri na mathina mwanya mwanya. Riu thirikari ni yongereire kigina kiu na kuragituika thiini wa ngatheti-ini ya Daily Nation igakiuga social safety net riu andu aria akuru ni marikoragwo makiamukira mbeca cia o kiumia ni undu wa kugura irio kihinda giki kwina githagathago na githina gia covid-19 na riu mwena uria ungi ngathĩti kandĩka frontline staff aruti a wĩra aria makoragwo makiruta wĩra kuna makiria muno kuria medical personnel riu ni ona budget ni yongereirwo ni undu wa mbeca cia gutigirira ni magitirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngathĩti ĩno President Uhuru Kenyatta ni aragĩkĩoneka haha kuria araragia muthenya wa ira akiaria uhoro wa budget iyo ĩrĩa ararekereirie muthenya wa ira ĩrĩa kurare mweri 16 na kurare muthenya wa kana. Riu ĩrĩa ngathĩti ciandĩkĩte muthenya wa ũmũthĩ ari mweri 17 gatano mweri wa kana. President Uhuru Kenyatta ni ararekeirie budget ĩrĩa riu kuringana na ũrĩa ĩrĩ ni atĩ ngathĩti ĩno kuringana na ũrĩa yandĩkĩte ni mogarũrũku marĩa mekĩtwo harĩ budget ya kĩbũrũri. Previous budget ĩrarĩ ya ciringi tiririoni 2 na budget njerũ nĩ ya ciringi tiririoni 1.9 na rĩu ĩrutĩtwo ciringi kana ĩcurumitwo mbeca ikanyihanyihia kũrĩ budget ya mwaka ũcio ũrathirire na ciringi bilioni 74.3. Tugithie na mbere ni ati changes to recurrent budget. Recurrent budget ni budget ĩrĩa ikoragwo ikĩhũthĩrwo o muthenya kana mahinda kwa mahinda. Ĩno nĩyo budget ihũthagĩrwo rĩngĩ kũrĩha mĩcara rĩu mbeca iria irendekana kũhũthĩrwo nĩ ta mbeca cia mũhuko cia kũhũthagĩrwo mahinda kwa mahinda nĩcio ciĩtagwo recurrent budget. Previous budget yarĩ 1.2 trillion na riu budget njerũ ni 1.4 trillion. Riu ni kuongererwo na ciringi bilioni 24.3. Koguo recurrent budget mbeca cia kuhũthahũthĩra haha na harĩa
ni undu wa maundu maya mari kuma COVID-19 budget iyo yari current igagikiongererwo changes of development budget na ho budget ya maundu megi uthi wa nambere budget ire yari ho hindi yo hituku kana budget hituku ni 782.6 billion ne billion magana moja ma 82 gaturumo ithathatũ billion budget ijeru riu ni ciringi billion magana matandatũ ma 83 gaturumo kenda na enyihitio na gicunji kana enyihitio na billion 98 gaturumo mugwanja icio nicio mbeca iria enyihitio hari budget ya mwaka uyu ringithanĩtie na ya mwaka ucio rathirire na riu tũrĩ ngathĩti ĩno page ya mbere ngathĩti ya Daily Nation Raila into Jubilee row says Ruto still a bitter man. Mundu gwetwo Raila Odinga mutongoria wake kia ODM kana mutongoria wa mwana wa mung'ethaniro ne ugete ati mundu ogwetwo Ruto no mundu ukoragwo ari na maroro maingi ma thiini wa Jubilee. Riu ne ndeto ino ni eguthi na mbere itaririo kinye page 10 na tukumirora ndeto ino uri hana na yada twege yake haire gatheti-inĩ na ya page ya mbere riu nirauga riu borithi ni maratuiria ni marahunga Mahuri Muini uretwo Ruth Matete ya Moi kumana na gikuo kia muthuri wake kiria kionekanire mweri uyu mweri 11 Ruth Matete niwe wahotanire Tusker Project Fame mwaka wa 2012 na muthenya waira ni andikithirie ndumafitha a borithi kumana na gikuo kia muthuri wake niwe Pastor John Apewa Joy riu akwire kimwe kiu kirathirire thutha wa mahia ma mwiri maria maumirire nyumba-ini yao ya guikara kuria mwena wa Athiriba. Iyo ni ngatheti ya Daily Nation page ya mbere na riu tugithii page ya keri ngatheti ino ya Daily Nation riu ni kuri na kindu kiretwo mixed results in COVID-19 battles. A night curfew enters its fourth week. Riu oro wigi curfew irekerio ni thirikari ni uigirite riu kiumia gia kana riu ni hindi urathie guconeria riu kiumia. Ngatheti ino ikandika ati au muthenya wa muthenya Kenya iregira kiumia kia muico kia kana kuma riria gwekerirwo dusk to dawn curfew ya gukorwo reja mathaa mo cia hwaini kinya thaa 11 cia rucini. Riu ndeto makiri kandika ndeto ira kinya ngatheti ino ya Daily Nation kuringana na yandikite ni ati riu ndudu ya ministers ni gacemania kana gakimia giguka kurora maundu maria mega makoretwo magikinyanirio ni curfew iyo maria ningi maya gukorwo hi makirorwo mamirora uri hana mahota hi kinya kuongerera makinya marumarumu kuri makinya maria mari kuo mahinda riri ria curfew no na curfew gatheti ne kauga makinya mangiro marumu yahota kinya gukiongererwo na riu undu uyu uroka riu kumana na ndeto iria yambiririe mweri 27 mweri ucio urathirire na eguthie na mbere oro uguo kana curfew ingi iria irekerirwo ona no eguthie na mbere ya gukorwo andu matikuma icigo-ini ciao toria thirikari yarikirie gugitangatha curfew icio igukorwo irio kuo riu nago etuika magicemania maya ugakorwo hi magiking'etia maundu mwanya megie curfew icio cierio. Na kuma riria President Uhuru Kenyatta ekirire kana kwambirie gwikirwo mikana iyo riu ni ati hindi iyo ekira mikana iyo ya night house at night curfew kwari na andu 28 mahutitio ni murimu ucio no gwikinyia muthenya waira riu na mbeo irongerekete na gicunji kia 700 harĩ 100 igakinyiria andu 234. Tugithie riu na mbere na ngatheti ino ni ati here the workers need the people reap big from Uhuru's tight budget. Riu ona gukorwo kwina maundu maya budget ire gathomirwo ni teithiririe andu aria mari na mabataro mwanya andu aria kaingi makoragwo na mabataro mwanya amwe ao mari ni andu akuru ni undu wa guteithiriria kuhura na king'uki giki gia COVID-19 kiria riu githiete na mbere kuhutia bururi uyu.
okinyanagia na riu andu aria mahutitio na ni murimo uyu ni andu 243 na uguo thirikari irongeire ciringi bilioni 2.66 kuri ministry ya ugima wa mwiri ni undu wa kwa ihinda ria mieri 2 iguka ni undu wa maundu maria mari kuo ma kuhurana na githagatho giki. Riu andu aria marongeirwo mbeca ici ni aria mari na mawathe na ningi ona andu aria akuru na ugagituika thirikari ningi ni rongereire mbeca cia recurrent budget kana cia mahuthiro ma mahinda kwa mahinda recurrent expenditure mbeca ici cia recurrent expenditure iria ndakwere mbeca ihuthagirwo na mishahara na maundu mangi na macio na ningi rocokerongerera thibitari ya Moi Teaching and Referral kimanjika gia ciringi milioni 635 na kio ruhonge rwa maundu megie utwiria rwa KEMRI rurongerwo ciringi milioni 142 ni maundu maria thirikari ireka gutigirira ni yageria kuhinga mianya ya kuhurana na githagathago giki gia COVID-19. Na peji ya 6 minister wa Minister wa urimi niwe Peter Munya riu ni ugite state will send money to poor families directly, Munya says. Riu kuragituika thirikari igukorwo igituma mbeca cia andu aria mari na mabatara mwanya mwanya imwe kwa imwe na undu ucio urekereirio ni minister wa ugima kana minister wa urimi Peter Munya akiuga undu ucio riu ritumagirwo na electronically kana mari iri tumagwo kugerera maundu ma electronically niyo thimu kana bengi-ini undu uria riu ugucungiriria mbeca icio itige kula. Munya ni ugite ati mbeca nyingi iratumagwo kana ciatumwo na njira ingi na iragerera moko-ini ma broker na uguo kigina kinene gikorera moko-ini ma broker na Munya agakiuga riu mbeca icio maritumagirwo nigetha makegurira irio na indo iria marikoragwo makibatara o kiumbe handu ha kuhuthira mbeca kana kugerera andu angi kana broker aria marathi makaria mbeca icio na gicunji kinene mao. Na riu kambuni ya Kenya Pipeline KPC riu ni hete ruhonge rwa mbeu njithi bururi-ini NYS kimanjika gia ciringi bilioni 55 iria ikuhuthika guthondeka mbacuri cia uthii nicio face mask. Ruhonge ruru rwa NYS riu rurambiriirie ruhonge iri rwa Naivasha rwambiriirie kiganda-ini kia ukuria mwena wa Naivasha riu guitika guthondeka kindu gigwitwo mbacuri cia uthii nicio face mask na riu kuragituika riu marabanga gukorwo magithondeka ta mask kana mbacuri ici cia uthio 50,000 hari o muthenya. Riu tuthiete oro guthie na riu ngatheti ino ya page ya 7 ithiete na mbere kwandika world leaders react Donald Trump withdrawing WHO funding. Thutha wa bururi wa Amerika kugerera President Donald Trump kweheria uteithio wa kuri kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi WHO atongoria mwanya mwanya no mathiete na mbere gukirira mundu gwitwo Donald Trump makiuga undu ucio arawikire hindi iria kuri gwati muno wa andu kana mabururi kunyarirwo ni murimu wa COVID-19 kana murimu wa githambara na riu gugakiriga rekirio uguo niki mabururi maingi mathiete na mbere kuga undu wekikite ntari nyarano kana undu wa gituanda na amwe aria maritie uguo ni mundu gwitwo Bill Gates uria uratwitire thiini wa Twitter yake arauga ati kurugamia mbeca icio kuri kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi hindi na bururi unyitetwo ni githina giki ni ugwati na riu agakiuga ati kwa hinda riri kiama kiu ni kirenda mbeca nyingi ona gukira mbere na akiuga the Bill and Melinda Gates Foundation riu Bill na Melinda Gates Foundation niwe na mutumia wa kana foundation yao ni amwe aria marutaga mbeca nyingi muno hari ruhonge ruru kuria marutaga ciringi bilioni 15 bilioni 15 haguteithiriria kiama giki kia WHO. Mabũrũri mangĩ namo maria manegenete na bũrũri wa Ethiopia, bũrũri wa Rwanda, bũrũri wa Central African Republic, bũrũri wa Belgium, bũrũri wa Switzerland, bũrũri wa China, bũrũri wa Australia maria mothe maugite uria bũrũri wa America weka riu ni kuonania nduri na tha na murimu uyu uria uthiite na mbere kuhutia thi tondu meheratie mbeca icio o hindi iria irendekana makiria. Na riu tugithie page ya 8 riu Muini gwitwo Matete riu ni andikithitie ndomereri kuri maabitha borithi gugituika ni kumana na gikuo giake kia muthuri wake uria oretwo
muthuri wake uretwo apewa Joy kuragituika Muini uyu Ruth Matete uria niwe muhotani wa ngerenwa ya Tusker Project Fame mwaka wa 2012 andikithitie ndumiriri kuri maabitha a borithi thutha wa gikuo kia Muthuriwe John apewa Joy uria ni pasta akuire mweri 11 ciumia igiri thutha wa gukorwo ni ari na mahia moru maria maumirire nyumba ya Great Wall Gardens Estate kuria mwena wa Thirifa county ya Machakos. Matete arariro andikithie ndumiriri yo ni ruhonge rwa ugacero rwa DCI thutha wa kwandikithia Matete uria riu ari na nda ya ihinda ria meri 2 araugire ati ninge no arahugirwo Mahuri na ninge andu a ruhonge rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA marakorwo magithie na aria matwiragia maundu megie crime kana mawaganu marekinyia thiini wa mucii wao. Hare ndumiriri irandikire Matete araugire Muthuriwe ahire mwena iguru wothe wa mwero wake mweri 30 mweri ucio rathirire mathaini ma thaa 11 cia hwaini thutha wa kugeria gwakia kamutungi ka ngathi ya kilo 6 kuria kamutungi ga kilo 6 thutha karia matwarite gakaihurio. Arerire aria maratwiria ati Mr. Apewaje kana muthuri wake Apewajoy uria wekirite o mubuto riu eciririe gathi yo yari overfull na kana eciririe ne ihurete uria gukira uria kwagirire na akiambiriria kugeria kurelease some gas ageciria gathi ino ni ta ihurete makiria na nirio ageririe kurekereria gathi yo ihinda riu orio ohinahi riu akigeria kugwakia gathi yo na no hindi yo gathi yo yacokire igituthuka. Kuringana na ndumiriri makiria araugire atangarire bedroom gwetha kindu gya kumukunikania na nirio riu kwambiririe kugia na imunde cia mwaki na nirio ambiririe gukana rio andu aria mariganetie mokire ni mahotire kumutengeria thibitari-ini ya Shalom Hospital kuria aikarire ihinda inini mbere ya twatwo thibitari ya Berevio kuria mwena wa South Hospital kuu niku acokire agitwarwo mbere na thutha ucio agitwarwo ruhonge-ini rwa High Dependency Unit mweri 5 wa gatano niria ambiririe kugia na mathina kana complications iria ciacungiririe atwarwo thibitari-ini ya Kenyatta kuria arigitani moririe thibitari wa Berevio gitumi ya gwitikira kuiga murwaru uyu kana muthuri wake kuo makimenyaga ari na mahia moru ma mwaki. Iyo ni ndeto ĩrĩa thiĩte na mbere na gũgĩtuĩrio gĩkuũ kia muthuri wa Muini kana muhotani wa ngerenwa ya Tusker Project Fame Ruth Matete mwaka wa 2012. Tuthiĩte na mbere na ngathĩti ĩno page ya 10. Mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga rĩu nĩarĩtie ciĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee na akauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na andũ angĩ matirĩ maiganĩra nĩ ngeithi ciake iria mageithanie na President Uhuru Kenyatta na nikiugite mundu gwitwo Ruto akoragwo ari ona maruru. Prime Minister Raila Odinga araugire ati kugeithania kwa March 2018 na President Uhuru Kenyatta riu nikuo kurehete ngucani ona nene thiini wa utongoria wa kiama kia Jubilee. Na riu mundu gwitwo Raila Odinga aragikiuga ati ngeithi ciarĩ cia kunyitanithia a Kenya kana kurehe a Kenya amwe no andu amwe matietekerire ngeithi icio kinya muthenya wa muthi na nirio riu mathiete ona mbere kurehe ithagathago-ini kiama-ini kia Jubilee. Mundu ogwetwo Raila Odinga araragia na station ya radio ya Namulowe FM. Hatiri undu tangaja riu ni kurekereria ngatheti ya muthia ya ngatheti ya Daily Nation riu abunge riu ni makanareire maitho kwa maitho na gukira mundu gwitwo Minister Matiang'i ni undu wa curfew ya utuku. Hari abunge aria mathiete na mbere kana abunge mathiete na mbere gukira mundu gwitwo Fred Matiang'i ni undu wa curfew ya dusk to dawn ya kwambĩrĩria thaa cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 11 cia rũcinĩ iria riu ethiete na mbere kurutithio wĩra. Abunge marauga ati curfew ĩno ni agire gukorwo yo ikimaregerera undu
undu ucio tondu riu o marekoragwo makirekia iciko iria mbagiria cia mbunge mathaa ma thaa 8:30 cia hwainyi kinya thaa 1 cia hwainyi na undu ucio waya gukorwo ukimahengesha mari mainukire-ini. Na ngatheti ino haha irauga mundu gwitwo murugamiriri wa kiganda gia Keroche niwe Tabitha Karanja riu na kambuni yake no mambe mahumuke oro hanini thutha wa igoti inene muthenya wa ira gukorwo ni mareheririe order cia kugiriria ni marongongereire order cia kugiriria ruhonge rwa kurogota mbeca bururi-ini Kenya Revenue Authority gukorwo makihutia account cia Keroche Breweries Limited ni undu wa gethagathago kana ngucanio iria iriho igoti. Kambuni ino ya guthondeka njohi riu irendaga undu ucio ukorwo kirorwo ringi kana gwikwo review iria yaugite marokorwo makireha ciringi milioni 500. Igoti riraheanire order ino ya kiganda giki gikoragwo mwena wa kuria Naivasha na KRA irerwo icoki kana file macoki mayo muthenya wa umuthi. Kambuni ino yeretwo ikorwo ikiriha mbeca icio kwa ihinda ria thikũ 30 iria ririkitie kuhituka. No kambuni ino igicoka igoti-ini igikona guo ati KRA yahota gukorwo igithoga account ciayo. Hatire ngari iriho na muthia wa maria twaguthagathagira rucini ruru ari muthenya wa gatano mweri 17 mweri wa kana na twangetie maria mamotetwo rangi ngatheti-ini ya Daily Nation ndingiumagara itagucokerie ngatho we wathi na mbere guturora kana gutwirorera na guthikiriria maria mamotetwo rangi ngatheti-ini na ni ngwiraga ngatheti ciandikana rũthiomi rwa Githũngũ wira witu akoragwo ori o wa kurora na guthoma na twainamia maitho ngatheti-ini ici tukimainamukia tugakorwo tugigutaurira na rũthiomi rwaku rwa Gikuyu ruria ukorwo ukinyita na njira iria njega. Ngatheti ya Daily Nation headline ikuite cash for needed health workers in tight budget. Ne thirikari kuongerera mbeca hari andu aria need kana aria mari na mabataro mwanya ari ni hamwe na andu aria akuru orere kwere na budget ndito makiria kana budget irenda mbeca makiria ni undu wa githagathago kana king'uki giki gia githambara gia COVID-19. Ati kaje iri ho riu nao aria marumana na ithuĩ mũkwema Taita Njũgũna arauga ni aratũrũmĩrĩra mũkwema ari Katal. Asante sana An Kahuro arauga ni aratwĩrorera. Pretty Baby Girl Majeson aratũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe ari kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Wajiro das tuned from Misiri. Asante sana mundu gwitwo Wajiro. Francis Mwangi good job Nakuru tuned arauga ni wira mwega thengio muno uri kure mwena wa Naikuru. Nyambura Karoli arauga ona kana thiete na mbere na gutwirorera. Jeni Wambui arauga Jeni watching from Thika. Asante sana gwiraga gukua Moses Kanyina TV guku ni kwa maundu mothe makunukaga na wagire guikaraga hau hindi ciothe. Nakio thiko ici ndirakwira Moses Kanyira TV tunawapenda tena kwa sana, tunasonga kusonga. Gĩa na muthenya muhoreru.